Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Tugukwamukira na Dr. Tabitha Buro na nigetha tuhote gukorwo tugithie na mbere na gukuririkania uhoro wigie ati society ithwe ta muingene turi na itemi ria gutema hari uhoro wigie gutigirira ati andu aria makoragwo mari thiini wa unyui wa njohi rondo mwana ndawa cia kurefia ni twamateithiriria uririkane CIC Insurance Group niyo tunyitiriire itikira nyambe nguririkania ati mutino nduri njamba uguo ni kuga ati gutiri mundu ukiraga rucini ona kana hwaini ukiinuka na ngari ugakora ati we 100% sure ati ni ugucoka na nikio ndirenda gukuririkania uhoro wigie CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Uguo ni kuga ati hindire wegera insurance ya gari yaku kana hitari ngene matatu no korwo ni gakari gaku personal karia witaga maika ndwitikire na ihenya nigetha ukorwo kinengererio CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Matirakugiora ona hanini ni tondu hindire nginya we wagia na accident ya gari yaku ni ukuhota we mwene kurihwo. Uguo ni kuga we covered na makiria mo uguo ni nginya gari yaku oro hindire hitari gari yaku yathuka wetereire nigetha urihwo ri ni makuheaga kiria twitaga katasika. Uguo ni kuga gari ya ziada irio gutumira kamwira ukorwo githie na mbere na gwika atia guthondekerwo ngari ndugitikire kwihika nigetha wegere bima ya gari ya CIC utume SMS kuri 22471 ona ninge maandikire kugerera WhatsApp 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Na Dr. Tabitha Buro ni umwe ware marithini wa panel eo kana one of the doctors panelists ni kana ruguru wa CIC Insurance Group. Dr. Tabitha, thank you. Uhoro wa kwaria uhoro wa society no uhoro wa unyui wa njohi mukiruku. Society ndiriretikira gwitikia ati ni murimu na nikio kwina thina munene muno tondu riria tuona andu acio tukama judge tukarika kuona na kumaririra na mundu ucio ni araigwa tondu ni mundu na tukanjiriria kuona uria matekite maundu ukanjiriria kumwira we ndungi ungiko na ndungitiga njohi tukanjiriria kumamenereria na ni wega kumenya ati andu aya ni andu o ta andu aria angi ni athuri atumia ni ciana cia andu na ni andu mari handu thiini wa family ciao. Kuo ni wega society kurika kumenya ati ni wega gu support andu aya ona korwo ni maranywa njohi ri reke umenye ona kiranywa niki o uria andu maruta mbeca cia thibitari gutwara andu thibitari ri no wega gutwara mundu thibitari umutware rehab umwire reke nguri session cigana ona reke nguteithie nigetha uteithike na ni njui ati undu ucio society ithu tungitikira kunyitana bururi witu no wagire na maundu maitu no magire. Yes, gatho cia mwanya ni ukuona hitari gitubati kumonia wendo na kumonia teti kumarumaga aciari kumarumaga nginyo na magakinya handu makaigwa mundu ucio ni watuhunia ati tungicenjia miarerie orundu mwe na mikirini ya maundu makona they accepted. Uhoro wa kwenda andu aya ni kindu kia goro muno na ni wega kumenya nginyo na ithuria turari ona ithuria ciari he hindi twaragio kaigwa ni waririe muno ni unegenirie mwana o muno na ni unegenirie ona muthuri ucio mutumia ni munegananirie muno tondu ona riria andu aya moka therapy ni moigaga makoiga nie gitumi gĩa kunywa ni mutumia wakwa nie gitumi gĩa kunywa ni giki na giki na giki. Kuguo ni wega ona ithuĩ tukamenya roro itu haria twagiriire guteithia tugatiga gutwika ithuĩ na ithuĩ turekira ngumwaki nigetha ciakane ukamenya wewe muciari ukamenya wewe mutumia kana we muthuri wagiriire guteithia atia. Ni kuri athuri angi nao uhoro wa guteithia mutumia ucio gakorwo kwanja ni undu wa society yarikia kuona mutumia akinywa njohi mutumia ucio akoneka ari kindu kiuru muno na mundu ucio agatwika ndangitwika accepted thiini wa society na mutumia o ni mutumia ona akioreo na mathina make maria matumaga nywe njohi. Kuguo ni wega kumenda ni wega kumahe mwihoko wa gutura ni wega kumonia ati ona Ngai no amendete tandu. Koguo na ithuĩ ta society twina itemi ritu uguo niguo twaigua. Dr. Tabitha, no wega tungimenya hitari ingi andu aya makoretwo na addiction thiini wa society no mateithike? No mateithike. No mateithike tondu andu ni mateithikaga kindu kiria mekwenda gwitikira ni ati riu ihinda ni rikinyite andu matonyage thibitari rehabilitation kana kundu gwa gucaria counseling o toria ungitonya thibitari tondu meciria ma mundu ni marwaraga riria mundu anywa njohi cio ri ungigwa ni warika kuigwa mundu ni wakirari ungihota kuingiraga thibitari ukahana ni wathie weyuriria ukuheo counseling na no uhone na kuguo ni kuri na mwihoko ni tondu riu ni turathie tukimenyaga na andu ni mathi magitikagira ati ni wega guthie gucaria counseling. Kuguo andu aria marahota gucaria counseling ni marateithika na ni marahota gutura mutu. Turirikanie namba ya thimu uria tungikunyita 0720 370 353. Yes, thank you. No ririkane gweigwa Dr. Tabitha agitwira ni ati ugikorwo wi rungu rwa mubango-ini wa CIC Insurance ni kuhota kumandikira SMS na nigetha hote nginya gukorwo ati wi covered ati ndona watwara mwana rehabilitation ni kuhota kurihirwo. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri.
wareherwo nĩ CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Kambuni ya CIC Insurance Group ithuĩ twĩ mũruna waku wa o mũthenya barabara-inĩ. Angĩkorwo ũrathiĩ wĩra, ũrutaga wĩra wa gũkua mũingĩ kana mĩrigo, wĩna thabarĩ na famĩlĩ yaku wikendi, CIC nĩ ĩrakũgitĩra. Tũrakũhe mũbango mwega na mwagĩrĩru makĩria wa insurance, tũgakũhingĩria claim ciaku na ihenya, tũgakũhe ngari ya kũhũthĩra yaku yathũka na maũndũ maingĩ megiĩ ũhũthĩri wa barabara. Wĩna CIC Motor Insurance, thabarĩ ciaku ciothe nĩ njagĩrithie makĩria. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana twandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana twandĩkĩre email izebima@cic.co.ke na ningĩ no ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word.